Nyambura wa Kabue nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha agĩtũrũra kĩeha gĩake, na oho gũcoka gũtiga arũmĩrĩri ake onao makĩyumĩria in large numbers, onao gũkorwo makĩnyitanĩra na Nyambura wa Kabue, na onao gũcakaya ndeto ici cia kĩeha Nyambura wa Kabue akorwo akĩarĩrĩria. Nyambura wa Kabue through her social media pages has shared this sad message here. Oho akĩũria rĩu tũrore nakũ. Nyambura wa Kabue aihũirwo nĩ kĩmako na kĩeha kĩnene mũno thutha wa ndeto ĩno ya kĩeha ĩna magigi ĩgiĩ mũhunjia ũyũ ũtrendete mũno Pastor Paul Mackenzie kuma kũrĩa mwena wa Kilifi, ũrĩa ũtigĩte Kenya in shock, na rĩu Nyambura wa Kabue onake akĩyumĩria na gũkorwo agĩtũrũra kĩeha gĩake, mũno mũno agĩtuthũra ndereti nene mũno ĩgiĩ makanitha, akĩũria rĩu ma nĩ nakũ. Na in fact Nyambura wa Kabue akĩruta nginya mawoni make wĩgiĩ ndeto ĩno yothe, na oho acoka kuga ũyũ nĩ wĩtĩkio mwogomu. Na Nyambura wa Kabue has shared this sad message akiuga rĩu rĩ, kanitha wa ma nĩ ũrĩkũ? Mũndũ amenyaga atĩa kana mũtungatĩri nĩ wa ma kana nĩ wa maheni? Mũndũ aneanaga indo ciake ciothe nginya muoyo atĩ no Ngai tũrahoya? Tũrore nakũ rĩu? Experience gani ushawaipitia kwa church ukaishuku? #wĩtĩkio mwogomu. Nyambura wa Kabue akiuga onake nĩ mũmaku mũno, she is in great shock nĩ kuona atĩ mũhunjia no akorwo akĩmanipulate na gũkorwo akĩhenia andũ na njĩra teno, kũndũ nginya marakorwo makĩruta indo ciothe ciao, makaheana indo ciothe ciao nginya muoyo wao atĩ nĩ Ngai marahoya. Na Nyambura wa Kabue agakĩũria rĩu tũrore nakũ. Na nĩakorwo agĩtuthũra ndereti nene mũno akĩũria arũmĩrĩri ake mũndũ angĩmenya mũhunjia wa ma na wa maheni atĩa, na makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkĩmũcokeria. Atongoretio nĩ Wanjikũ Karanja akiuga watu wajizoeshe kusoma Bible pia, don't follow everything you are told. Nake Ka Esther akauga utamjua na characters, actions and how he or she speaks or communication yake na watu. Nake Maria Cutie akauga rĩu mũndũ ndangĩmenya kaba gũikara mũciĩ ũhoere kuo. Nake Steve Kabingu akauga thĩna ũrĩa mũnene ithuĩ tũrĩ ta akristiano nĩ twaremirwo nĩ kwĩhoera ithuĩ ene, hau nĩho thiri ĩrĩ. Nao anabii amaigĩrĩra makamenya tũtihoyaga, mũthingi mwega wa mũndũ na Ngai nĩ kũmenya gũturia ndu ũgetana na igũrũ. Nake Jane Favor akauga kabisa ni roho yako wasikubali kupotoshwa na watu. Nake Jane Kamau akauga thamiri ya mũndũ ndĩmũhenagia. Nake Caroline Mwangi, thikĩrĩria ngoro yaku, ũcio nĩguo kanitha wa ma. Arũmĩrĩri makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩcokeria Nyambura wa Kabue kĩũria gĩkĩ gũkoretwo akĩmoria, oho agĩtũrũra kĩeha gĩake nĩ ndeto ĩno ya kĩeha ĩgiĩ mũhunjia ũyũ Paul Mackenzie. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.